Thengiũ mũno eroreri aitũ, njuge nĩtwamũgeithia na ngeithi cia wendo mwathani, na nĩ njũĩ o kũrĩa mũrĩ mwathani no amũmenyereire na akamũgitĩra, na ithuĩ tuge tũrĩ ega na mwathani nĩ atũmenyereire. Twĩ gũkũ bypass ya Rwai kanitha-inĩ ũrĩa ndĩmwĩraga, kũrĩa ndĩmwĩragĩra tũhunjagĩria gũkũ bypass ya Rwai, stage ĩtagwo Samata, umĩte na rũgongo ũguo na Kamakis ũgĩikũrũka ũgoka stage ĩtagwo Samata, kana harĩa rũĩ rwa Nairobi rũrĩ. Na nĩtũgĩkenete mũno nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria mũthenya ũyũ, nĩgetha tũgoce Ngai witũ na tũmwambararie, o hamwe na ũguo tũgagĩkĩmwĩtĩra igongona rĩrĩa rĩkĩrĩ mbere itũ, na nĩ igongona rĩa kwamũrwo bishofu. Na rĩu ũyũ mwĩre ndagĩka ĩmwe kidogo ndĩmũhũrĩre. Okay, sorry, nĩ gũthiaga ũguo tondũ rĩu mũndũ ena igongona maũndũ makoragwo me maingĩ. Hakuhĩ nĩ tũramwĩtĩra igongona mũthenya wa Saturday, no rũciũ tu tũthi Saturday ya mweri 9, na nĩ tũramũnyita ũgeni inyuothe mwĩtĩkĩre gũgoka, na nĩ ngakena mũno mũke mũndeithie o ta ũrĩa ndĩmwaragĩria, mũgakena mũkaiganwo nĩ ndungata ya Ngai, ona niĩ ingĩgĩkuona wĩ hakuhĩ naniĩ nĩ ngũkena mũno na nĩ ngũgoca Ngai. Na harĩ ũndũ ũngĩ ũranjũria? No nginya tũkũrie tondũ hena ciũria ikoretwo ikĩonekana kũrĩa nenda-inĩ. No ti njũru. Ti njũru, nĩ ciũria njega iria tũngĩenda gũkorwo clarify, andũ magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa mũtungatĩri akorwo akĩamũrwo nĩ Bishop Harrison, kaguo takĩrĩ hihi mũkũrinũ ũngĩkorwo ũkĩmwamũra, kana nĩ itua rĩhana atĩa? Rĩu rĩ, wa mbere ti kũhũthia gĩthomo gitũ, gĩthomo gitũ nĩ kĩega, nĩ kĩrĩ atungatĩri ega, na thĩinĩ wa kanitha citũ rĩu rĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ tene he hĩndĩ kinya mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ atangĩathomire gwa kũrinũ. Rĩu maũndũ nĩ macenjirie, ti rĩrĩa twagĩkĩraga nguo cia white, tondũ rĩu njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna white guothe, kinya iratũ, kĩremba, kinya nguo cia thĩinĩ ciothe nĩ white. Rĩu maũndũ nĩ macenjirie rĩ, kanitha citũ ciũrĩte andũ matarĩ akũrinũ, twĩkaga ũguo nĩgetha tũgerie kũgucia andũ na njĩra yothe na mamenye mũkũrinũ rĩ, aya ti akũrinũ arĩa meragwo marĩanaga, aya nĩ akũrinũ arĩa matekaga maũndũ macio, andũ metigĩrĩte Ngai. Koguo atungatĩri aitũ twĩnao ega, twĩna Archbishop Ismaili, twĩna Archbishop Ethara, twĩna mabishopu maingĩ mũno, Archbishop maingĩ na mabishopu, na nĩ ndĩmatĩĩte mũno, ona nĩkĩo ndĩrametĩte haha nĩgetha twaranĩrie na matirĩ na thĩna. Na ningĩ rĩu Archbishop Harrison rĩ, nĩ mũthuri ũtĩkĩte gĩkũrinũ-inĩ, no harĩa atarĩ kĩremba, tondũ ona ũngĩrora igongona rĩrĩa twĩrĩga gwĩka kũrĩa Mũrang'a rĩ, rĩa Archbishop Willy rĩ, nĩwe wathikanire. Koguo ti ũru ndĩreka, na akũrinũ aitũ matina thĩna na ũndũ ũcio na hanini. Nĩ mwega gũkorwo kiuma gĩkĩro gĩa kuma Reverend ũgĩthiĩ Bishop rĩ, we thĩinĩ waku ũrĩigua atĩa? Niĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ sawa, na ngaigua mwĩto ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, tondũ ngĩambĩrĩria kanitha rĩ, ndiũĩ niĩ kahe handũ ingĩtwo Reverend, kana njĩtwo mũnabii, kana njĩtwo bishofu. Koguo nĩ ũndũ kinya ndĩraikara ndĩ nyũmba ũguo kinya ngeĩta bishofu, tondũ kinya andũ rĩu manjĩtaga bishofu, online nĩ bishofu, mũndũ ahũra thimũ bishofu, ũngĩ akanjĩta bishofu agacoka ui sorry nĩ gũgwĩta bishofu, Reverend, prophet, nĩwona. Rĩu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona tini ndĩreĩta, nĩ ndanjirie gwĩtwo nĩ ũndũ nĩ makĩnjĩta rĩ, na niĩ nĩ mandarĩrio nĩ kanitha, nĩ atungatĩri a kanitha wa Born Again rĩ, matongoretio nĩ Apostle Kimani na arĩa angĩ rĩ, maranjĩra nĩ wega njĩtĩkĩre kwehera lebo ĩyo, tondũ kanitha ũyũ ta rĩu ũyũ nĩ Reverend, ũyũ nĩ Apostle, haya twĩna Bishop ũkoragwo Naikuru wĩtagwo Maina, haya twĩna ma Reverend, twĩna ma pastor, nĩwona. Rĩu rĩ twĩ lebo ĩmwe, koguo na Bishop ũcio rĩ e igũrũ rĩakwa, no rĩu tondũ nĩ andĩĩte mũno rĩ na akanyenda rĩ, akiuga we ekwenda gũikara harĩ niĩ, na akiuga gũkirĩrĩria kinya rĩrĩa ngatuĩka Bishop. Koguo twĩna kanitha mũnene mũno kũrĩa Naikuru. Rĩu ndĩrakĩona nĩ wega njĩtĩkĩre nĩgetha njeherere aya angĩ, tondũ no tũgũcoka twamũre atungatĩri angĩ, tondũ kanitha ũyũ nĩ kanitha Ngai augire nĩ kanitha ũgũtherema mũno bũrũri ũyũ wa Kenya, na ũthi kinya mabũrũri ma nja. Rĩu no kinya ngorwo na atungatĩri ndĩmarĩithie nĩgetha ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩre wega.
hau kabere ntukoretie na mundu gwitwo Karangu auga ni seasonal prophet urakoretwo akiratha auma guku kahinda kauma ho na twakimwira agikwa no arathia kirekererie no akiuga ndagukerekeria tondu akiri gwaku na niroka riu twakuria atiriri gathabari karia ukoretwo ugithie ri ni nguyugikira makonia na gacoka gakumenya ukihurwo haro nyingi muno kuria nenda-ini ni mehaririria magukindira ukorwo wi mukinyaniru kana we kuno uhoro ucio hana atia umenyagira ko ni hurago ndukionaga nenda-ini tukire nenda-ini nawe iki itonaga ni ndonaga ko mundu umwe tu mutungatiri riu gutirauga atiriri o ucio umwe ri ndui gutuika atiriri Karangu ni atuhengerekano ya mwanake akigimara ti kuhurahuraga ucio ri ni gwetha ethaga undu uria angiturendi naguo tondu ungikorwo wikite undu na mundu akuhure ri undu ucio ni guthira uthiraga na nie kiria Ngai ekirite thiini wakwa ri gitinginiro ni mundu kunjira ati ni njikite agaki tondu nie ni ndiui family yakwa ni njui kanitha wothe wa born again handu wa ruma ni unjui na ni moe maundu maria ni itangika tondu ti ati ni ndigiriirio ni mundu ingienda gwikora wothe ingienda no njike no ni njua thiini wako kwina mwito munene muno wa Ngai na Ngai ni anjirire kanitha iria akahe no wambe menye ni ndambite kuhariririo ni Ngai ti andu kanitha iria Ngai akahe ni kahonokia andu aingi muno thiini wa bururi wa Kenya na mabururi ma kunene na mugambo kinjira andu acio mangikora niwe ngoria koguo nie menyagirira mugambo ucio wa njariri niwe yangi mararia nao ningi kanua ke mata gatiaga kwaria na mutewe matunda ndukiaga wikirio mahiga uhoragwo kinya ni hi barabara koguo riu maundu ta macio tigana namo nuona kuri tureka wega ri matiaragia no tutegagwo na kaundu kanini taru nuona andu mundu ona ni ukona ungitwarikia kwa muno handu akenerere undu ucio no ukona mundu akiaria kiundu gitari kiega riu nie ndingicuthiriria ucio raria nie ndiracuthiriria uria mwathani arauga atia njagirwo gwika atia ndungatire andu thikiririe andu mathina mao ndimahoere thikiririe mundu wina cancer thikiririe mundu wi njera thikiririe mundu wi thibitari maundu ta macio riu nie ndie na matu ma guthikiriria aria marumanaga ino ni interview no korwo manjitie na maundu mau mairumi interview tu ya mwiso uri reverend na rugithie kiro kia bishop wi bishop ni maundu mariku tukorwo tukiona kando na maria turonaga kabere riu ri maundu ni maingi tondu uguthii gikiro kia bishop ri riu ni kuri wathiire bwengi wa mbere mapepo maria nduaga namo ona mo makorogwo refu-ini iyo ya reverend watuika bishop no kuri maroho maria maruaga na mabishofu watuika kibishop kwi maroho maria maruaga na kibishop no nie ndetikia ndathire bweyo ri hinya uria ndinaguo na uria ndiraigua na uria Ngai aranjirire ni ekunjeruhiria kinya utungatari na akinjariria uhoro ucio ona tutiabangite gutuika bishop koguo ndianyitanithirie undu uyu na uhoro wa gutuika bishop ndirona utungata wako ni kweruha muno na bishop ri ni mundu wa gutungatira andu othe bishop ri ni mundu wa kwenda andu othe mundu wa one term mundu wa two term ona murogioka ukamuhoera muthini uko ukamuthikiriria ukamuhoera ukamuonia njira wanarika tumuonie njira magatuika hunjia ta ithuĩ tutigwitura ho koguo ri kungiri ona ndo agirwo ti ndoke juria to ndia twikite bishop ringi ngamenya Saturday riu haho menye riu ndiraingira office ni getha menye ona president amenyaga mathina maria makoragwo kuo aingira tondu korona uruto ni amenyete mathina maria agakora na ngengirire ini Saturday ni atwirigeire gukorwo kana ageni aku ni ariku riu ri nie njitite andu othe wa mbere gutie mundu ungijagurira arata ndita Reverend Maina njitite andu othe mundu wothe urenda guka hau ni ndauga mundu wothe urenda njitite andu othe riu mundu kuga ndiguka ati tondu mururi ekuo ri ndiwe ndie na thina nawe tondu riri wa mbere ucio raiga nduguka nyundu wake ri tio gwitite nie koguo kwaga guka ri ni kuga ona nduhete gitio na ni kuga ndukiri murata na no ukorwo ringi ni waninire urata hari nie ni ningwĩringagĩrĩria no ndiendeka ati ndamenya tona ni ria wanje tondu waku ri ni njukaga kuria ndaremwo ri ni njikaga uria kwagĩrĩirwo ni gwĩkwo niguo ona andu aya meku atongoria itu ndana mahoera muno ona no moke mauge atiriri mundu ni athiururukite bururi uyu muno na ngunia agituhoyagira tutie twaikara thi nake reke tuthi tukage migongona riake to ria nie ndireka maundu macio ngathie Meru ngathie Kitale ngathie naku ngathie Eldoret ria ndireka maundu macio ri
niĩ ndikoragwo ngĩcagũra atĩ ũyũ ndikũmũhoera no ndikũmũhoera, hoyagĩra bũrũri, ngahoera andũ a bũrũri, ngahoera mathibitarĩ, ngahoera athĩni, itonga, ngahoera thirikari mwena opposition, na kũhoya thirikari itũ ĩhande na kũhoera mbeũ njĩthĩ. Itanĩra igongona wĩtĩre andũ othe a bũrũri wa Kenya kuma ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũno nginya ũrĩa ũreigua nĩ mũnini mũno, na oho ũcoke ũkĩmahe mũtaratara wa igongona na mathaa nĩgetha tũcoke tũmenye direction ya kanitha. Okay, thengiũ mũno. Njuge nĩ ndamũnyita ũgeni o rĩngĩ, na njuge nĩ ngakena mũno mũgĩũka nĩgetha mũng'emerie igongona rĩrĩ, tondũ igongona nĩ andũ. Ũngĩtana igongona rĩ, ona wĩkĩrĩte hema teno rĩ, andũ mage gũka rĩ, gũtuĩka kũrarĩ na igongona no andũ matineka atĩa, koguo rĩtinatuĩka igongona igima. Niĩ no ndĩmwĩhoe mũgetĩkĩra gũka na gĩtĩo kĩnene, ũguo mũnyendete, njũkĩra na mũrata, na ũngĩhota kũnjĩtĩra mũndũ ũngĩ na hau, ũka nake na nĩ ngũkena. We ũkenaga nĩ niĩ, we ũnyendete, we ugaga Reverend Maina nĩ atwaragĩria ciugo njega. Rĩu nĩ wega ũke ũgemie igongona, na njuge tũkambĩrĩria igongona thaa 3, tondũ arĩa mokaga atĩ thaa 6 macio magakora ndĩkĩtie kwamũrwo. Tondũ nake Archbishop Harrison ũcio ndarĩ maũndũ maingĩ, ũcio ndarutaga mawĩra atĩ woka MC wambe ũtinde ũkiugo ũyũ okaga athiĩte igongona-inĩ. Koguo thaa 6 no tũkorwo tũrĩkĩtie ũndũ ũcio, tondũ nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ mũno na nĩ gũgakorwo na aria aingĩ. Tũkanjia thaa 3, naguo mũsafara witũ nĩ ndĩrehoya andũ, tondũ ũkambĩrĩria harĩa bypass ya Rwai, harĩa petrol station ĩrĩa harĩa bypass ya Rwai rĩ, ya Waititũ, petrol station ya Waititũ hau, he cero ĩ hau ũguo, hau nĩho tũkaruta mũsafara witũ, tũke tũthiũrũrũkĩte ũguo, tũke tũingĩrĩte. Rĩu twaingĩra rĩ, tũgũgĩthiĩ na mbere, bas no akĩigua mũroreri mũthenya wa Saturday tucemanie haha harĩa tene. Namba ya mũtungatĩri no ĩrĩa 0723 006 332 0723 006 332. Wewe ũngĩkorwo ũkĩenda hii direction, wewe ũngĩkorwo wĩna mũhothi ũraigua no wenda kũnyitĩrĩra mũtungatĩri, ĩyo namba ya mũtungatĩri. Tucemanie mũthenya wa Saturday nĩgetha ndĩyaria hau andũ aitũ, andũ a Ngai, ndamũthaithana Ngai, meno mũrona ĩrũgamĩte haha, ithuĩ tũrarĩ na 300,000, tũrona 100 rĩngĩ rĩmwe. Andũ aya maretĩkĩria gũtũrehera hema, tondũ tũtirowaine, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Paul nĩwe ũratũmire hema ĩno yũke, na rĩu rũciũ no marakĩenda mbia, na rĩu tũkĩrĩhĩte manarĩ na tũrenda 1.1 rĩ, niĩ ndona tũrĩ o kũnene mũno. Koguo nĩ ngũmwĩhoya arata akwa ũrĩa mũnyendete, he ihũa rĩakwa rĩa ndĩ muoyo, tondũ niĩ ũndũ ũcio noguo ũngĩngenia. Kanitha ũyũ wa Ngai ona warũgama nĩ ngũkena. Ũteithio ũrĩa ũngĩtũteithia 100, 200, 1000, 500, tuone cigana, tuonete mana, tuone 700. Andũ arĩa manjĩroragĩra nĩ aingĩ mũno, ona mangiuga mahe mũndũ 5,000 kana 3,3, kana o mũndũ ũmwe auge atĩrĩrĩ ndũmĩra paybill ya andũ acio ndĩngĩa kũmarĩhĩra, niĩ no gũtũmĩra ngũgũtũmĩra, ona ndingĩcioya, ũcitume tũrĩkie ũndũ ũcio, na hakĩrĩ na tũmaũndũ tũngĩ bado tũtigarĩte. Maũndũ ma irio macio nĩ marĩkĩte, no nĩ gũkĩrĩ na tũmaũndũ ũguo tũragĩbatara o mbia. Rĩu nĩwona wĩra ũrĩa watinda gũkũ gũgĩthondekwo, gwatinda gũgĩitwo mũcongo, barabara ĩno ĩrarĩ njũru nĩ ĩthondekirwo, tondũ ona wagĩta andũ a itũra rĩ, moke mũnyitanĩre na bara ĩrathi kwao rĩ, o matirĩ na thĩna ũcio. Niĩ nĩ ndĩ na thĩna ũrĩkũ? Koguo rĩu na ndathondeka bara, ndathondeka bara ndĩ wika, maũndũ macio mothe nĩ mbia. Ona gũtuĩka gũkĩrĩ ona andũ maroka magatũ support ũguo, koguo no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene, ũngĩnĩ ũteithio waku no ngene mũno. Ndungata ĩno ya Ngai ndũkĩreke geithanie nĩ ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Apostle Kimani wa Mbũgua, tũtungataga hamwe na Reverend Maina, niĩ ndungataga bande ya Saika. Njuge Ngai amũrathime, na nĩ tũramwelcome mũno igongona rĩa mũthenya wa Saturday. Ngai witũ akĩhingia wendi wake, Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Asante. Ona mũtungatĩri kuhĩrĩria ũkĩgeithia andũ. Ndamũgeithia inyuothe mũratwĩrora mĩgũkũ Kenya, ona mwĩnja wa Kenya, marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Abel wa Cecilia, ũnjagia kũrĩa umoja tũrarĩa KCC, ndĩkĩrĩ thĩ wa Mũthikabu Bishop Maina wa UTC. Na Saturday ĩno tũramwĩtĩra igongona inene, akĩingĩra office ya Bishop, na kũrĩ guothe mũgakorwo mũrĩ mumĩte na gũkũ Thika Road, ũkaimĩra ha stage ĩtagwo ya Samata,
waima na kugu gwitagwo Rwai umite kuria gwitagwo Umoja na Njiro harukite wakinya haria Rwai stage okoga kona ngari yaku goka nginya stage yetagwo ya Samata okoga na matatu kwa haica ngari hume kana tuktuk ciringi 20 kana 30 umene makuge stage ya Samata na inyuothe nitumunyitite ugeni na tungikamuona migongona ria mutungatiri Bishop Maina OTC rigacirite mukite nitugakena ukai mwina wendo ndungata cia Ngai ni tondu Bishop Maina wa OTC ana mutwikira kirathimo ona inyuĩ rita rĩrĩ mutwikira kirathimo ona guka gwaku kwina bata muno na namba ya mutungatiri otoguo mutungatiri agweta ni namba yake 0723 006 332 ungienda kumuhurira thimu kumutumira support yake ona kumuria miukire yothe ya njira inyuothe mwi karibu sana mubarikiwe sana tuonane riu Saturday toro ucio riu okay karibuni sana nimokigwa Saturday tusemanie tene guku bypass waigua wako kima mwana wa bypass mwana wa Thika Road hau no we ngari ci hau cia guthie Rwai uge wigirwo stage ya Shamata kindu kia bata muno ni kunyita kiugo Shamata ukorwo kinyite ria tene guku kwina ndea kwina aini kwina andu a mithemba yothe ni ugoka tukenerere mutungatiri namba yake no 0723 006 332 ni ya gutuma kiria giothe Ngai agikuhotithia muke tukenerere mutungatiri agithie ngathi yengi ya gutuika bishop.